ni Maria na Jusufu na Maria cia kawaida era tuwe ni ndungata magathe korogotheka makera na gakagitheti kahe karia kabudi oya moko meri riu totoragio ni kweyomia o amwe na thacia ngai andike ino thinde kwenda mundu wa mutua korona ye anira we totoragio ni kweyomia ona nige kweinya ino thinde kwenda mundu wa mutua korona ye warie koe ino totoraga maundu maite ende yoratheka ni kuriuragira ende yorabata kuriura ikoroka no Ngai ni mwega ndacenjagia kimera keune kemera na no giguthira wambiririe kingi kiyurite nduyo keune kemera na no giguthira yes wambiririe kingi kiyurite nduyo. Haya DJ kidogo. Haya. Tafadhali technician tuongerere thauti. Ethi muno ninatuma tuboeke. Arafu ni tondu wa DJ ahota gwikira aini. Aini othe ukai ha. Ukai othe nigetha DJ ahota guthaka kaburu na we kwiriria DJ Dibulu hau. Nao aini othe moke. Ucoke otwe volume. Tutige kuboeka. Tukire go celebrate Rigid. Na no nginya tuine turia sanja muku. Aikoro we muini na we guku itakira guka haha mbere. Othe a gospel na muthungutho nigetha DJ akorwo na ihinda ihuthu ria kuhota gwikira muini next. Tutikae gwita mundu wi parking acoke angigakinya haha tukorwo twina ihinda iraihu. Koguo aini othe etakira iguka haha aikorwo wi guku muini wothe ini. Very good. Haya DJ no amwira muikare thi no auga muikare thi we rugama tuine we simama tuimbe aha Punguza mics. Hey! Lolo karoncho sande. Daudi kalirede. Age kama dafu. Mawe doya mire. Omwende tena guo. Para amoro eye. Otoka wa moeye. Konyitanira na getuge. Ngai mutheri. Tarora kore anyumete. Ona Ngai mutheri. Kahoro. Tarora ria kinyete. Ona Ngai mutheri. Ona kore angirathie. No Ngai mutheri. Yamwake maisha makwa. O Ngai mutheri. Aha. Andalaita managode. Yes. Aha. Makujokerera. No Ngai ndariareka. Magacera weraine. Moro ibara mwega. No. No wahete rutha. Atuike nderefa munene. Narora kure anyumete. No. Ona Ngai mutheri. Ocho. Narora ria nginyete. Ona Ngai mutheri. Ona kure angirathie. Ona Ngai mutheri. Imwake ya maisha makwa. O Ngai mutheri. Hapo. Wehoria. Haya DJ Dibulu twende. Osio tago Regina wa agane we. Agatue. Regina kuja hapa. Oka Regina.
Toine. Aha. Aha. Ucio tago Regina. Oyo nake tago mutungatiricaga wawiri. Aha. Aya hora roko. Oh yes. Tagocaga wawiri. Oya tago Saka Junior. Ah. Nanda wago kugatondo. Na niende wa gatondo. Ha kajuko. Mukania mwendwa na uiguraga atia iri ngoro thiini gitiotanaga irio cia ngoro ino indi wa ikeno ciakwa gasmoki gakwa indi wa ikeno ciakwa. Aya ucio gakuhi ucio gakuhi Igua taingi mathino thie ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere ndwaria mengorota cia muruthi aria matendaga kuona mundu ureyukiriria monoge somora mutwe kamba mendie mwana thine karigwo kamenda gatea na matietika murungu ndagia na mwiri ukang'otha ningi ndahinjo gatheka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyira riko. Haya, wapi makofi ya Eddie Gathenge daktari? Osha daktari Gathenge. Nikiorera Gathenge we tiga kinwa kiige makwatigana na mothio karie cia mukaguo nikuria wekariwe utuanire cia kamenya wagaru na itwira uria kamatwire ukamenya wagaru na itwira uria kamatwire Eddie Gathenge matwire ni gwito ithuothe no nginya tugathie uthingu na mwaganu Ngai atutire cira tiga kwibehave ekoraga matwine nokoro ndi kwanyu nginya urike mũrango. Niĩ Gathenge cirohingũra twarie no cia mwĩnake mwĩre ndirĩ na ũru maũndũ makwa ngeragĩria nduma-inĩ nĩngũkwĩra wenda kũmena ũmene ona wamena gũtirĩ muoyo kahe tũine watuĩkire wetira wĩra waku na kuoithia arũme njeci baba na maitũ ona magũkania kumeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na ũikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku. Oya tagwo Banema mwanaka wa Ndeia. Haya kuja hapa Banema.
Mane magwito nende ya ng'ombe Oakaine Oka Haya Ate Hutia Next. Wapi makofi ya wajua waya? Kamago Twenda gukugeithia Mukwendie gikuria murene twana twaku Mukwendie gikuria murene twana twaku Tondu kuma wathie Nikwanyitanire guothe Asante Haya tuhiuria tumarinda Etagwo kana karuse Haya Oyo mutorere ndurenda mapuresha Oyo mutorere ndurenda mapuresha Urenda kubangwo na kuguthufiri Urenda kubangwo na kuguthufiri Wawikia firi wonie ngoro gukena Wawikia firi wonie ngoro gukena Ngoro yakena uriurie tumarida Ngoro yakena uriurie tumarida Haya oyo nake etagwo Shoba Junior Arauga ngari nene Mundu moge Nikigetumaga mundu amenerenge tondu ndari kindu akamutiganiria atakomenya maica matire mwene no gukie wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ gĩgĩtana ndumo Kiundu kiria njirigite kuona ndikariganirwo kundu twatwarite ndumo muthigari uthoni magwa macabiki mokite mameruteire rwimbo kerucikena hau no ndamenyeire silai Ngai tugatha Ngai ndathima na ngari yakwa haicai na niguo ndiganene no ya gutonya Kwateka tere ya Bishop Benny Uwacheisi yengu kana renziro tere ya jamii Njamba ya moya Very good Etagwo Magua Kioi Bara ya Mukimo You are now live with DJ D-Bull Gutire mundu thuire guikara tumaica twega Ona gutuika menya kana yo ndikiganaine Nareke njuge thino ya Ngai ithuĩ tũgĩtũirio nĩ mwĩhoko ona wetereri wakwa ngoro we ũkerera nĩ mwĩhoko ona wetereri wakwa ngoro we ũkerera This is DJ D-Bull Kĩgotho twĩrire atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna na gĩtuĩtĩra nĩ anene wake twekĩre ũira tũrire nyama nginyĩkĩre magũ-inĩ kũna bara nene yarĩ gwa kĩgotho twahũranaga na mũkimo Haya Wapi kelele ya kamanda wa Kioi Kabiti Finest Wewe Utoire Ujiraga Yeterere Urikie sukuru wakatulika Nyendiretekia Ate Maitha makwa
Kandino ni oiki urajitira ni uraikanire tekia ati maitha makwa Kandino ni oiki urajitira ni uraikanire thioike roa thioike no ane mundi umenye turathie nawe thioike ati thioike roa thioike no ane mundi umenye turathie nawe wewe. This is DJ Dibul. Inaganele kune dira limisi Inaganele kune samataro iko Inaganele kune mono tauke Inaganele kune hanata radio Wewajia para Nyanya kusonga Oi para Kaki zungu Sweetie para Piritoni yakwa Sweetie para Piritoni yakwa wana makofi ya kererembe Eva Maina Yesho Muranga Finest